Ũyũ nĩ mũcemanio wa athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte iria ciakaraga Laikipia, makĩria mũhaka-inĩ wa kaunti ona kaunti ya Baringo. Athuri aya makĩarĩria anake arĩa mahithũkĩire rũnyanjara rwa Laikipia Nature Conservancy na makanjĩrĩria kũrĩithia kuo matarĩ na rũtha rwa mwene na ona kũhithũkĩra mĩgũnda ya andũ kĩũmbe ĩrĩa ĩrigicĩirie. Tunatilia manani shamba la mwenyewe kwamba hakuna ruhusa wafugaji wafamie ndani bila ruhusa ya huyo mtu mwenyewe management ya LNC hapo kwa Laikipia Ranch. Ng'ombe aliingia shamba mwenyewe kwa lazima, na lazima sio mzuri kwa dunia msema. Mzuri kila kitu ya mtu mzuri ombwe. Ũgwati mũnene nĩ atĩ ũhithũkĩri ũyũ wa mĩgũnda na rũnyanjara rũrũ ũrĩa umanĩte na arĩithia gwethera mahiũ mao nyeki kumana na mbura ĩrĩa iraura Laikipia ũrehete nyanake icio ciethaĩte. Mambe mehere gĩthaka, matonyire gĩthaka gĩkĩ kĩa hinya. Thanju iria marĩithagia nacio ti thanju cia kũrĩithia, marĩithagia na thanju cia kũnina mĩoyo. Tũkĩmenereria mũno andũ arĩa mama supplyaga na indo icio cia bara, andũ arĩa mama supplyaga na mbeca na arĩa mama supplyaga na indo icio hithe. Ũhithũkĩri ũyũ kaingĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ harĩ ndũrĩrĩ iria ciakaraga Laikipia, Baringo na Samburu, na mĩcemanio kĩhĩri ĩrĩa yanekwo nĩ atongoria nao na rũhonge rwa ũgitĩri ĩroneka kwaga kũgĩa na maciaro o mothe. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũconorithĩtie mũno nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo, ĩmwe tongoragio nĩ andũ megatũ ta magavana manyitanĩire hihi na andũ angĩ marĩ igweta, nginya andũ a thirikari magakorwo kuo. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kĩo kĩrĩa gĩkĩtwo nĩ RC George na Tembea hamwe na timu yake ya security thĩinĩ wa Rift Valley. Tũtingĩriganĩrwo, no haha nĩ harĩ andũ makũragia wara magakorwo mena ndama mahithĩte. Rĩu athuri aya maiguithanĩirie gwĩta maithe ma anake acio mahithũkĩire mĩgũnda na rũnyanjara nĩguo magĩe na mũcemanio wa hamwe wa gũcokia thayũ. Tunaenda kuongelesha hao vijana pamoja na baba yao ambaye tumeweka mkutano wa Ijumaa wiki hiyo ingine. Sisi tunataka kutatua neno hilo, watoke nje ili amani ikae katika shamba hili. Pia vijana wasiende kuvamia majirani, kama Wakikuyu ambao wanaishi upande huu, kama Waturkana ambao wanaishi upande huu, wawache wizi, ni watoke kabisa na wasiue wanyama ya shamba hili kama ndovu, kama nyati, wasiue. Twamera ati maumĩrĩra ma mĩario ĩrĩa mekwaria nĩmo mekuonania nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kuoya, kana nĩ thirikari tũgwĩta yũke na ikinya rĩu rĩngĩ makĩria ma rĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra, ĩcirie ũndũ ũcio ũngĩ makĩria, na kana ũrĩa megwĩka nĩguo ũkonania nĩ tũkinyĩrĩire ha kũgĩa na kĩhonia. Ndio tupate jawabu ya kuweza tuwe pamoja. Nĩ marĩkia kuga ciana imwe iria igĩthaka nĩ ciao, na koguo tureciria marathi kuri andu maramenya, koguo nakorwo andu amanenda kunengerwo thirikari ni moikaine ni ciana ciang'ania na ciang'ania na ciang'ania na ni akuma hana ni magweta icagi ciothe, na koguo tureciria ni mekuoya ikinya riria riagiriire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.